Baba ito. Ni ona ni ndiretira uko face ni ndio ha ndihithite ma. Wihithite ni kira tuturaga tutiehithanagira. Kira kiretia kuihitha tondu ona ngota ngwire atiriri. Na githe wa heo besa cia ritaya na githe twahire milioni inya ngwakire tunyumba to ukomborithia. Hii. Na niki wa kirikira ki aranjira ti milioni inya na ithathatu. Riu wewe ga ni milioni inya na ni wekira muhuko na title yo ri. Asa title ni ngoigeire iho. Ni uraririkana kamiri gaka kanyina ngeci gaka gaka tugira gairia kwao. Hii. Ni etamenya dimenyaga mamenyire atia ni wanengera besa cia mwako. Mahenirie tuthimu mbatha. No mamuhenagio raithi gai. Ni eto akinya mbatha dimenyaga uri agwathire. Ndonire mundu akihaka maguta mwiri. Mundu narora mundu uri urakuhaka maguta ahana atia. Mituwa yake ikarite atia. Ni ene ndonire ni kamiri. No gejoka milioni igire hatiri gai ni we ndiraconokera ni kuhenio raithi uthuri toro na ithuo ndirega tuhinagio raithi ona bible ine he handu yugite he mundu ahenirio ni muhiki muhiki ucio etagwatia iva gwathire atia iva thire akihenio akihenio nu kanyoka kari na rurimi ruthaka tondu muthuri we athiite ku muthuri athiite mugunda athiite agatiga mutumia eika na no amenya atumia ni angoro huthu riu athiite gwika atia utua matunda na kuruma maundu maria mangi tondu kwari ida ni gutia kiri wira munene riu acoka agicoka agikora mutumia ni ahithite ehithaga riu niki riu ni hindi amenya riu hejaga he tamenya niguo kamiri karekaga mumbatha karaikaraga na bikini na tamenya gutiru ndu ndirekire ona we ruma kidogo niguo asa nie ndikwenda uhoro wako reke nyambe ngurikiria nyumba ino uraheire wira ya gukomborithia na ndirenda twamirikia tunengere kambuni itagwo sheriff state properties ni agent moyagira mundu renti na githe ndu moi riu ubatie wethe mundu witagwo wakiri kiraki niguo tera uraka rento yake ya gukomborithia arikia ameneane kuria gwa sheriff state properties limited ni akiri agent ega makurihagiria nyumba ciaku gatiga stress ni na tenant tamere na moigu ko iguru mere ni tuiguithaniria ni tukunyitanira wira nyonia ina guoko ni aigana maiga ni tukurutithania wira uyu turutithania wira uyu uyu twendete ukimutiga ukumwira atia niĩ no njugire ngai amurathime riu tondu adamu ni atutigeire thina riu ni turore naku na thina ucio tuuriaga kinya umuthi ngai mwathani ta imagine